Makiaria hindi ya igongona ria mathiko ma uria urari muikariri giti wa ndudu ya athuri a kiama kia Kajiado Igesha wa Waithaka matongoretio ni mwandiki munene kiama-ini giki guku bururi-ini Injinia Muiru moritie atongoria aria mari thirikari-ini gwithema njikanirio cia miario na gwetha njira njagiriru cia gutuithanagia ngarari ciao. No riu ni turona atongoria magikaniria miario na atongoria magikaniria miario ciana ikwanjia guikaniria mahiga. Koguo ritana riakwa ni ati kahinda gaka andu othe ona atongoria macokaniririe meciria nigetha tutige guikaniria ciugo cia urathoni na ciugo cia bara, ciugo cia kuimana gitio, tucokerere unduire uria witu tondu atongoria rimwe ni mathigithia makaneneha no magakorwo ni moranirwo ni maundu ma culture kana ma unduire. Augite ino ni njira imwe ya gutigirira unduire ni urarumbuyo uge uria nyititwo mbaru ni Ndung'u wa Gaithuma muikariri giti wa kiama guku bururi-ini. Kiria tungienda kumera ni atiriri magerio na mageka maundu mau na magithoma kirira gwikuria kibiashara, gwikuria kimaisha, kumenya ta muthuri uyu kugirira ciana ciao na kugitira ciana ciao na ku make sure generation iria matiga citigukorwo cina miri mirumu. Koguo ngwenda kuga nie ndirona ruriri rwitu ruthiete wega rwi moko-ini mega. Oho ni makumithitie ciiko iria ikoretwo igithie na mbere giica ikuhi ari kianjuragano ya mwandiki wa nenda Albert Ojwang. Na gutire mundu wothe wagirwo kuragwo ati tundu wa ko express idea yake kana mawaitha make. Koguo twambe tukumithie andu aria maroragire mwanake ucio onoko tu aruriri witu tumakumithie muno na tukuria thirikari andu aria maroragire mundu ucio matigiriro ni moyo hatua tondu Kenya is a country yagirwo ko ikirumirira the rule of law. Mathiete na mbere na guikia ritana ria kunyitirira ruriri rwa Mugikuyu ona hoka ni nginyagia thabari-ini na mirugamo yao ya kiuteti. Ni turamenya kahinda gaka ni tui ruriri rwitu ruri hatika-ini na kindu kiria tungika ni kuhoya na kunyitana tondu itari tari ndundu ikiragwo rihuragwo na njugu memwe tuhoe tondu Ngai witu wa Kirinyaga ari o giti-ini ona maundu marituha ona kwagia na mathina na moritu maingi tui Ngai witu ari o giti-ini. Ona gukiri oro uguo maririkanite Igesha wa Waithaka ari mutongoria uraruagirira urumwe na mwendi thayu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Olosios kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria.